Yare mboka overdrive chino amakaga re twende kazi saimo sasa. Wakwa mariro iriro riakwa ria ngoro ndoiganie ngwanirire munyendi ukare we riu no ururirikane rwari rwa miaka iriku riu mwendo wakwa mariro iriro riakwa ria ngoro ndoiganie ngwanirire munyendi ukare we iragwo yarĩ iria rĩrĩa yakwa waniĩ no niĩ yakwa wa mami ngũgana rĩrĩ rĩ muoyo ngwĩre nĩ ngwenda kona iriro rĩakwa rĩa ngoro nginya thakame mami hakiri kanjĩra nowe mwendwa wakwa mariro mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro ndirĩ ndona ũngĩ tawe mwendwa wakwa mariro mariro iriro riakwa ria ngoro ndirĩ ndona ũngĩ tawe ndirĩ ndona ndĩgwĩtaga mariro iriro riakwa ria ngoro we nowe ũrirũkaga thakame nganyua ndĩribu we nowe ũrirũkaga thakame kambatĩra wendo waku ũcainaga ta gĩcicio kũrĩ riũa wĩra wakwa mariro mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro ndikerirĩrio ũngĩ nowe mwendwa wakwa mariro mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro ndikerirĩrio ũngĩ nowe mũthenya ũngĩhĩtũka itakuonete waniĩ ona irio itirĩkaga nũmaga igacama tĩri ndakuona ngaiganĩra ngacanũka wa mami ngahingara wa mami otakana kaiyũrĩirwo mwendwa wakwa mariro mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro ndingĩndona ũngĩ tawe mwendwa wakwa mariro mariro iriro riakwa ria ngoro ndirĩ ndona ũngĩ tawe mariro na andũ makagũraga atĩ andũ makagũraga kana andũ makagũra headphones indũmĩirwo marũa nĩ thũ ciakwa na arata makĩũria wa Wanjirũ kaĩ gũkũrĩra Kiumbu rĩu ndĩmaticaga nginyũkĩtie na iriro rĩakwa rĩa ngoro rĩu marĩiguaga ũguo tũrendi tũrĩa natuo tũtũire tũnyendaga tuokanie ndĩtwĩraga nĩ sori niĩ ndĩna mwene mwendwa wakwa mariro mariro iriro riakwa ria ngoro ndikerirĩrio ũngĩ nowe mwendwa wakwa mariro mariro iriro riakwa ria ngoro ndikerirĩrio ũngĩ nowe mariro mwendwa nowe ndĩinaga ndarĩ ũkuo we nowe mbũri ciakwa ningĩ nowe ũtonga wakwa nĩ Ngai wanyonirie mwendwa wakwa kĩnyona kĩreke tũtũranie wa kũigua ũrĩmĩte ndĩmbi ũrĩ mũrathime kũrĩa kothe waniĩ ona niĩ mũciarĩ wa wendo waku ngarathimwo
mwendwa wakwa mariro mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro ndikerirĩrio ngĩnowe mwendwa wakwa mariro mariro kĩreke tũtũranie wa kũigua ũru nĩeite mariro safi sana mainafudi wa jinsi we murera twe hamwe sana tekuriganirwo niwe mundu gwetoke kwenye watho kukayole ongeza volume lady wa mathai how is Muiganieri MC wa Muting'oe na wewe thina mbere uguo rathi wa Muting'oe ndi kuma thutha na rweji nditiga ndaureka ureke Muting'oe eni wake agikorwo ni wa Muting'oe ri gatuma ndere wa itagwata rutio nyuma itagatea iriku ENNUS niko na nunus ino ni ennus rote sai tugeithia gacuhi budi wa nguo Salome wa Shiranyati na Kadema Skies Rogai na Gitashu Makagari umefanya fiti sana. Umemkumbusha sijui nini hiyo. John Shage John the coffee agronomist asante Gurawadhe how is the town? aya hiki guthakara mahana riũa imeroragĩra Simon ngamerirĩria mbori yakorwo no matuĩke indo cia thakame kaba nyandĩkĩte mathai ya kũrĩithia ningĩ ona mathakara marenda ũgĩ hagoguo arũme twĩkore twĩ handũ hairũ tondũ wendo thikũ ici nĩ wakacimane na no mũkĩũĩ kũruta tikuo gũcokia kukuliwo ona mekĩre tũkuo twa cumĩ miniskati na tũmĩbuto very taiti cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ndĩrĩroragĩra niĩ ngarĩona maitho ũgatigĩra ũ ngatigĩra kamureci shindwe niĩ ndĩrĩaga na maitho kama na niĩ rĩ ngatiga ũgĩkunya ngaumagaria nĩndĩramenyire ahikia ya matirĩ tha nĩo maninĩte arũme aingĩ gũkũ thĩ ĩno matua kũrĩ arũme no ta mũkawa mwerũ na no mũkĩũĩ kũruta tikuo gũcokia nĩgũcukagwo tegũteo andũ aya no aitũ tondũ na ithuĩ arũme twendaga tũrĩa twega na no wega tondũ nĩ ithuĩ tuambĩirwo andũ aya no niĩ nĩngũkiritithia thutikagĩo ona mũigai wa Njoroge-inĩ rĩa kiuga atĩa mũthuri ũmwe akĩnjĩra we Simon kiritithia thutikagĩo mũthuri okire ũtukũ mũrogi okire ũtukũ akĩroga nyama harĩa yanoreire mũthuri ũngĩ akĩnjĩra Kamau kiritithia thutikagĩo mũrogi okire ũtukũ akĩroga nyama harĩa yanoreire aki nĩngũkiritithia niĩ we mũrogi we o harĩa rũguta-inĩ o harĩa noreire nĩ iguku-inĩ nĩ hekũringana nĩ nyama ya ng'ombe kana ya ng'ombe kana ya mũnyama ũrĩkũ tondũ angĩkorwo nĩ ndũrũme rĩ ndũrũme nĩ haha nyonaga makĩoya makĩgũra agũri he handũ roraga mamĩoya igũrũ na haha ngaigua mũgũri era mũthe mũthuri ĩno nĩ ũkũrĩitharĩiria ĩngĩ mahutia ũkaigua era ũyũ ũngĩ atĩrĩrĩ nĩwe toyo nawe ũigua ũkaigua mĩrana ĩyo nĩ njega ndĩrerutire na mũthuri ũrĩa
rwaka mbeca ciake nyingĩ mũno arĩ irio na mori mbeca ciathira gĩcoka gĩikio na nja mũndũ ũrũme ũtarĩ indo ndarĩ gwake kwega ndĩrerutire na mũthuri ũrĩa wa rwaka mbeca ciake nyingĩ mũno arĩ irio na mweri ciathira ikĩirio nguo nja na gĩtwo ngiti mũndũ ũrũme ũtarĩ indo ndarĩ gwake kwega acio no nomete mũthuri ũcio ũguo mani Ngai arogũteithie akĩrĩguo mamwĩtire atĩa Movie movie kwaja ikĩirio ekĩrĩirwo nguo rĩrĩ no amenya hĩndĩ ĩyo he kĩpipa bag kĩarĩ kuo kĩa yerũ kĩnene nĩkĩo ekĩrĩirwo nguo na ti kũnengerwo kĩa wega igakũnjwo haha tũkundo twĩrĩ ũgaikĩrio nja ndirisha kwanja watu wanadharau sana ndĩrerutire na mũthuri ũrĩa wa rwaka mbeca ciake nyingĩ mũno arĩ iria na mori ciathira ikĩirio nguo nja na gĩtwo ngite mũndũ ũrũme ũtarĩ indo ndarĩ gwake kwega ona mekĩre tũkuo twa cume cume miniskati na tũmĩbuto very taiti cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ndĩrĩroragĩra niĩ ngarĩ ona maitho ngauga nakaĩ Nekegai nakaĩ kau Nekegai haithiru nĩ haithiru ka nĩ haithuru Haicuru nĩ gĩthweri haicuru ona mũhiki mũthaka-rĩ ahĩtũkagĩra wangĩa tukamenya we ndũrĩ ona kĩ ndĩrerirwo nĩ mbũgua wa Heribo Media mũhiki mũthaka na njohi thĩno itikaga ndoria gatonye wa mbũgua ranjĩra nĩguo na ndĩbu wa gatoto rekĩra mũkonde nĩrũrĩtie Gathaia Gathaia ndinakorwo ndamuona atĩ mũhiki mũthaka mũhiki mwega na njohi atĩ itikaga na itigaje ingĩthira ndĩbu erĩ ndĩrona nĩ kũndara arandara atĩ ndĩmenyerere maũndũ mau no rĩu gatonye-rĩ na kando nĩ Heribo Media-rĩ mbũgua wa Heribo Media kona nĩ mararorana ndĩbu wa nyina wa gatoto akĩnjĩra maũndũ mau akĩnjĩra atĩ ndĩmenyerere nĩ ũkonfamĩte na mũndũ gwĩtwo Diwa Citrus ũcio nĩ ũngĩ ũkonfamĩte ndĩrerirwo nĩ Diwa Citrus njohi na mũhiki mwega thĩno itikaga ndoria gatonye wa mbũgua ranjĩra nĩguo ndoria gatonye wa mbũgua ndĩrona hinda ndoria ndĩbu wa gatoto arekĩra mũkonde ona mekĩre tũkuo twa cume cume miniskati na tũmĩbuto very taiti cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ndĩrĩroragĩra niĩ ngarĩ ona maitho ĩtaga kamũcoka ndigito gekĩrĩte twĩtagwo atĩa tũtũ twĩtagwo tũtaiti kamiso gekĩragwo na igũrũ nĩ ta kaburausi gaka nĩ kamiso opposite ya kamili kamiso nĩ kamiti na gĩkũyũ cia saundi ũndũ ũmwe cio marĩtwo maurĩ anga nĩguo na hena ũndũ mwerũ thĩinĩ wa *246# hena ũndũ mwerũ thĩinĩ wa ndũnyũ ya *246# kwĩna mũthako mwerũ ũretwo vuta mkia rĩrĩa kũrĩa thĩinĩ wa vuta mkia nĩ kũrigia mũthako ũyũ ũrehotanĩra na mbeca tiketi yaku yatuĩka ya mũico kũingĩra kĩondo-inĩ ũratuĩka wa mũico ũkarĩhwo hau woka mbere ndũrarĩhwo wathiĩ wĩ wa mũico ũkarĩhwo ciondo cia vuta mkia nĩ inya tu ũraingĩra itha na gĩbaũ ciringi 50 igana kana ngiri nyita wega mũno ũrathaka itha na gĩbaũ 50 kana ngiri kana ciringi igana rĩmwe kĩondo gĩa ciringi 20 kĩna tigiti igana rĩmwe tigiti yaku yakorwo ya mũico kũingĩra kĩondo-inĩ that is korwo nĩyo number 100 ũkĩhotanĩra 1000 shillings ũguo matigiti marĩa maragũrwo ũbatiĩ kũhĩkahĩkana na gũtaimithia nĩgetha ũkorwo wĩ wa mũico nĩgetha yakorwo tigiti yaku ũkũgũrĩte ya ciringi 20
muri andu igana rimwe ukorwo wa mwisho ko ya 1000 kiondo gya ciringi 50 kina tigiti 60 yaku yakorwo namba 60 ukehotanira ciringi 2500 kiondo gya ciringi igana kina tigiti 40 yaku yakorwo ticket number 40 ukehotanira ciringi 2000 kiondo gya ciringi 1000 na hane ho nie nyendete muno kina tigiti 10 ici no hote kuba ici no hote kuthimithia tigiti 10 yaku yakorwo namba 10 ukehotanira ciringi 5000 ya thimo yaku uthake vuta mkia ukuhihinya *246# *246# ni free dokorego airtime ni modo by the way ugushagura vuta mkia ucoke ucagure kiondo kirio kwenda gatagati ga kiondo gya ciringi 20 gya ciringi 50 gya ciringi 100 na 1000 ikira bini yaku ya mpesa weterere message yaku ikira ticket yaku kana yaku kwira ticket yaku ni namba cigana thaka ringi akorwo ticket yaku ndinarigia na uthake maita maingi uri kwenda uri urathaka maita maingi no gurongerera mieke yaku tanya kurigia thini wa vuta mkia hindi ciothe niguo wihotanire vuta mkia ni hetuki ni BCLB license number 895 utakinyetie miaka 18 ndugathake nona wathaka ndugagithaka na wikiririki gaka kairetu mami nĩ kandũndũri kerũ matawa irimũ wa Wambũi gakuĩte ta wa njikũ wa Suncity nokĩo karathigitha ta DJ nokĩo karathigitha ta Ndĩmbũrũ Kamau ũkere tuonana no ngeganithia no ngeganithia ni wagithio ni mundu gwitwo token ya Mungu token ya Mungu token ni akoro ehare promise shop ruthiro-ini Kiambu ndagaithika token ya Mungu na kule wa Texas butchery ni akugeithia ehare Boroti arauga ati aguthukite hau auga tumigunda turendio ati Ngoirobi gaka kairetu mami no ngikona rĩrĩ rita rĩa kana kũndĩ afĩa kũndakarutwo mĩtugo nĩ kanaite na kere wa makagarĩ nĩ thitima na kere wa makagarĩ nĩ thitima Kamau ũkere tuonana no ngeganithia no ngeganithia ni ugeonania kwionania ona utari na ki na mbeca ona itari na mbeca kana ki itari we ni maundu marukwaja kurehe na riguo nyinire gaka kairetu mami kanyumire ku ndikonaga na Kamau ngaita maithori oe maithori marome mationekaga kana nĩ ndakĩrogirwo na ndimenyaga Kamau ũkere tuonana nama no ngeganithia gĩtagwo ta kairĩtu kau ũrenda kwĩganithia harĩko mso wa digital kamũthoni ka digital nakwambia leo mso wa digital utakitambua ici uraraga njokete gwĩkĩra gũkũ atĩ kwĩna heho cigũtuo duster ũrĩona gokĩte na fediti nĩ rugarĩ gũthigita tondũ kauga atĩ tũhorie fani gũkũ rĩ nyamũ ici AC rĩ gaka kairetu mami nĩ kangĩgirie ndĩkonaga ngũrĩaga niĩ ngahũna ndĩkonaga ngũnyuaga ngarĩ ũguo nyonaga tarĩ gakoma ndatũmĩirwo na gatarĩ gakoma ndatũmĩirwo Kamau ũkere tuonana no ngeganithia no menya makagari agoka na fethiti ũyũ mũcũndũ na Kenyatha akeganithia kũu guothe na iratũ cia open nyamuga ici ciharũkagio kara harĩa mbere nĩwaciona o harĩ ndũ ciharũkagio kara harĩ indo harũkagio kĩara gĩkĩ kĩnene harĩa mbere nĩwaciona ndũ ũkiugĩte ũũ kara kĩara ĩni nĩ gatagatĩ ga kĩara kĩrĩa kĩnene na kĩu kirumanĩrĩire nĩ ta slippers gaca slippers ĩrĩa ĩkoragwo ĩngunĩke mũno ũyũ ũngĩ kara kau gakoragwo gĩgakunĩkire thĩiniĩ ĩni gaka kanene gaka mwĩtaga kĩrĩa gaka kũgũrũ getagwo thambu kana thambu nĩ guoko gumba ai gumba ya kũgũrũ
ngatigĩca ngakenaga niĩ ngĩrĩrio nĩ ngoro ĩno ngakera ngakĩgirĩka nĩ wendo ũyũ maitũ wa Njirũ mami ũhorere maitũ wa Njirũ mami ũhorere Kamau ũkeretwo nanana no ngĩganithia ũgetungumania nginya andũ othe majirani mamenye nĩwe wĩria nyina wa Theuri ũhoere matondo gaka na nĩ twarĩkanĩra Makagari mũndũ ũrenda kwĩgĩra na broti thĩinĩ wa Iconic Estate Kikuyu nĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gũtuĩka landlord mũndũ ũrenda kũgĩa na gwake mũndũ ũrenda either onakorwo ndi gwake gwaka no wake ũgakomborithagia tondũ no wake nginya Airbnb hau no wake fully furnished houses mũndũ araka thikũ nyũmba ya bedroom ithano ũkamĩkĩra indo ciothe ũgakomborithagia andũ arĩa mauma nakũu Rũraya na nakũ magakombora magaikara kũu thikũ 21 magakũrĩha no imagine mũthenya ũngĩrĩhwo 10,000 na mararĩha 10,015 mũthenya ũrabatara one client atatũ mwaka ũcio no nĩ warĩkia mathabu ma mwaka ũcio atatũ tu kabisa ingĩra thĩinĩ wa Iconic Estate Kikuyu ĩrĩa ũreheirwo nĩ Icon Prime Properties Limited arĩa marakwĩra Kikuyu Iconic Estate nĩ ndagĩka 15 kuma Nairobi kuma Kikuyu town na ndagĩka 35 kuma Nairobi gatagatĩ kuma Southern Bypass ĩrĩa ya Kikuyu kana bypass ĩrĩa tuga nĩ bypass ya Kikuyu nĩ ndagĩka cia gũtara tu gũthiĩ na magũrũ ingĩra thĩinĩ wa ũhoro ũyũ na njĩra ya kũhũra thimũ 0790 1855 55 0790 1855 aranĩria na Icon Prime Properties Limited makwĩra ũrĩa ũngĩgĩra na kĩa gĩkĩ gĩa 50 by 100 tĩri-inĩ red soil by the way ndeia haha kaende Mwanja Mae arauga mĩtambo-inĩ mũno etagwo ithe wa Ndama na nĩ ndakwĩra nĩ andũ mangũrehere Kenya atĩrĩrĩ ithe wa Ndama na nĩ ndaruta mahuti rĩu angĩrora ndanjia kũgerwo ndaruta mahuti ni ndaruta gĩakwa mahuti agũtũma nĩ gĩakwa gĩaku nĩ ũkwĩrutĩra kana gĩaku gĩkorwo gĩtirĩ mahuti nĩ ũmoĩ we Mwanja Mae ndũkinyĩte kũmenya maũndũ ta mau Mwanja Mae we salute you na ruti ciothe cihũragwo irutĩtio na gũkũ kũrĩ we asante sana mkubwa mangũririkanaga ngaigua kũrĩra na ndaririkana rĩrĩa twendanire nawe na ndaririkana rĩrĩa twendanire nawe twendanire nawe kuma we mũnyinyi na warĩkia kũgimara wangarũrũka na warĩkia kũgimara wangarũrũka Wairimo wa Moreus Guest House Nakuru wako na sisi. Asante sana Wairimo kutoka Moreus Guest House. Jadi Wairi orauga Joro Pwani mwe Kameme-inĩ na engineer Jose Dakire Naroko. Engineer Jose mena group yake itagwo Matanya matuthikĩrĩirie mũno na arori atiriri. Are we interested? Are we interested with what? Kachoma. Yani engineer Jose wa Naroko tutikia gũkarĩa emadokaga hwaĩ-inĩ kwanyu kũgĩra iria wokaga hwaĩ-inĩ gwitũ kũgĩra iria ũkera mami nĩ ũraigua guoya ngumagarie ũkera mami nĩ ũraigua guoya ngumagarie na niĩ ndetwo ndĩthingira nderwo ngumagarie twarutia ithako gwitũ tũgakinyia kwanyu twarutia ithako gwitũ tũgakinyia kwanyu hena kada itagwo MC Gĩthombothi. MC Gĩthombothi aroria kana mũcocio tũrauga kũu Kameme-inĩ rĩ kana nĩ mũtumia kana nĩ mũirĩtu. Wewe pereka ofisi yako huko ndio gathombothi mĩatũ na kũu wenda kũrathwo nĩ njũkĩ ũrathwo. MC Gĩthombothi asante sana gũkorwo wĩtindin tũgeithanĩrie mene ũrĩa Orchards. Rĩngĩ ndũmĩtwo nĩ guka ngamũgũrĩre mbakĩ ngagũkua na mũithikiri gwĩka na kanini ngagũkua na mũithikiri gwĩka na kanini ndona tarĩ kamũco ndaimagine rĩu ndĩgakuĩte na mũithikiri. Mũco nĩ mwĩrĩ mũnini ndũkaire ragita nĩ ta tũkaritũ twĩtagwo tũmini nĩ kamaruti
Kamaru tigakuaga andũ on the stage. Ndarĩ guo ge kanini karakuua mũrigo mũnene gũgakĩra ũgakora kaba gaitĩrĩirwo makara thĩinĩ atĩ nĩ magwĩkĩrwo makũnia makinya gagĩthiĩ caragita. ndarĩkia gũgũthomithio gĩkũra na wendo ũkĩona wega ũndige ũgethe kandadogu ũkĩona wega ũndige ũgethe kandadogu nĩgetha wĩrwa ũndige emano gĩtĩkĩra karĩkĩ gĩkĩ waheirwo ema itarĩ ndakũhe karĩkĩ gĩkĩ waheirwo mũco itarĩ ndakũhe. Nĩ harĩ kĩndũ ũtarĩ wamũhe ũtagĩkoragwo na indo. Nĩ ma don't have money na nĩ kahana kwenda mbeca we ĩrwo ũgũre nĩko kaharirie Man Simon na Kata ni o gaka na rĩu karathamire kĩbindi kĩu kĩa hwainĩ karenda gũka gatũharie karenda gũka gatũbore. Ngai arotũthara Ngai arotũthara ndoko getereire rĩrĩ atĩ tũnyue kĩnya kĩu kĩa mwenja maĩ tũtiranyuĩra gũkũ ririkanaga ndakũrutirie we mũnini ngũkwĩra atĩ nĩ ngwendete ndũrĩ waiganĩra ngũkwĩra atĩ nĩ ngwendete ndũrĩ waiganĩra ema gũtirĩ ũndũ tondũ mbembe nĩ ihandagwo na ikarĩmĩrwo igakũra na igatuĩka ndutu na ikarĩmĩrwo igakũra na igatuĩka ndutu. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Chef Numi. Chef Numi is our official chef. No turugagĩra irio cia Saturday twĩ nawe. No mũthĩ atũharĩrĩirie rĩ. Chef tadarĩrie na lugha hũthũ ũmũthĩ ũratũrugĩra kĩ? Karĩ rĩrĩ gĩtũgũtũrugĩra nginya ciũra. Nĩ korwo kũrĩa Qatar. Imwe icio tũtirarĩa ndĩgatũrugĩre ũmũthĩ niĩ ndikũrĩa. Okay chef, recommend something different. Thubu wa makuno nĩ sawa? Hĩndĩ ĩngĩ ndamekĩrire ndinoho. Ĩni ndio ũkwenda mekĩrwo atĩ maruganagĩrio na ndinoho. Ndingĩrĩa irio icio ciake. Mwĩre ethe handũ harakwo barabara aige kioski ho. By the way no Qatar. Meja Mukami ekũrĩa Kamĩtĩ onake nĩ akũgeithia. Ndageithĩka Meja Mukami. Magũtirĩ ũndũ tondũ mbembe nĩ ihandagwo na ikarĩmĩrwo igakũra na igatuĩka ndutu na ikarĩmĩrwo igakũra na igatuĩka ndutu. Milka Muthoni Ng'ang'a Outer Thika ũragũra twamũkĩra wĩ county 001. Tũĩ nĩ wikendi ndũngĩhorera Nairobi. Haya jibambe maisha no maya ati ndio kĩgia na ndũgoke na ihenya, stay there for some times. Mũndũ gwĩtwo MC Jegeke onake mũtambo-inĩ. MC Mũthee Jegeke Mũthee Jegeke mĩtambo-inĩ. Mzeli Kwapa Mzeli Kwapa. Nayo kwaya Kang'o nĩ aingĩre tongoretio nĩ Hakim Mwere wa Gathirwa St Joakim. Tũgeithanĩrie kuo mũndũ gwĩtwo Hakim Mwere wa Gathirwa. Seka Junior wa ndagĩka iria tũtagwetaga mĩtambo-inĩ onake. Ndakũriganwo nĩ Grace Gaithuma Gabriel. Our lady, how is you Luton Market? Tũgeithanĩrie mũno na ũgeithie hĩndĩ acio marugaga thamaki mũkĩra wa hau ũrĩ. Mere wafanya yao we ufanya yako, si ndio? Ati kandu kũnyua thubu wa tũng'aurũ basi. Thubu wa tũng'aurũ? Agucio no koe mwega. Ĩti tũtũrũmaga andũ tũtũng'ang'i. Tũng'ang'i twa maĩ-inĩ. Kana desert scorpions. Tũtũ mũno tũhana ũkona thubu mwega we. Kwanza mandasho. No ndigatũrĩe. Tũcokagia mandasho mũno. Tũraregwo nĩ Mũthoni. Ithe wa Macharia nĩ ndoka ngũoekĩrĩra kĩa ũrĩa tene ũndarĩrie tondũ wĩ mũthuri. Reke ngũkuĩrĩrie ũhoro ndũikagio ta njũgũ magatonye we ithe wa mũgua ĩ kũria tigũkĩga gatonye we ithe wa mũgua ĩ kũria tigũkĩga. Mbere ta ndarĩria andũ atene maruagĩra kũ gĩtũmia thikũ ici maruagĩra mathibitarĩ
nao ngera mundu aruaga kinya miaka igana gatonye gitumia thikũ ici na ũrĩa werira gatonye gitumia thikũ ici na ũrĩa werira akarimara iru cia thikũ ici heagwo thonda na mĩgate cia tene gatonye ciaheagwo irio mũthemba ũrĩkũ nocoke ũnjĩre ciahonaga na thikũ cigana gatonye thikũ ici nĩ ithatũ mũndũ agateng'era gatonye thikũ ici nĩ ithatũ mũndũ agateng'era Nancy Joki kundu gwitagwo Melbourne, Australia. Asante sana Melbourne, Australia. Ukorwo wi tuned in na ugeithie jeshi ria mwena yoko. Thikũ ici gatonye onawe no ũreyonera mĩtũkane thĩinĩ ya gũkuo ũrĩa ũkwenda gũthiĩ wĩna irothi no ndagĩka ithatũ gakinya Mombasa gatonye hĩndĩ ĩyo ya tene gwathiagwo na kĩ gatonye hĩndĩ ĩyo ya tene gwathiagwo na kĩ nĩtũkwenda kũmenya hikia mũirĩtu ũtwaragĩra ithe mbia ithe wa mũirĩtu wa tene nĩkĩ atwaragĩrwo na ndarĩria indo iria ciataragwo mũirĩtu agũrĩke gatonye gĩtũmia thikũ ici gũtirĩ mũranio gatonye gĩtũmia thikũ ici bata nĩ mũiguithanie tũtanatigana nĩ ngwenda ũndarĩre marika unjire marĩtwa mamwe na ũrĩa marũmanĩrĩire gĩtũmi thikũ ici mũrataguo nĩwe mũrikaguo gatonye gũtirĩ marika ndiũĩ mathire kũ gatonye gũtirĩ marika ndiũĩ mathire kũ gũtikoragwo mũrataguo nĩwe mũrikaguo tarĩu Kamau atindaga akĩnũmĩrĩra haha ona ta ndĩ mũrika we tondũ wa rika rĩake nini anjaragĩrio rĩa kwenda haha tade mũrika we niĩ ũkĩngume guka niĩ ndirĩ mũkwae ũkĩngume thikũ icio ngĩhikia mũirĩtu ũtwaragĩra ithe mbia ithe wa mũirĩtu wa tene nĩkĩ atwaragĩrwo na ndarĩria indo iria ciataragwo mũirĩtu agũrĩke gatonye gĩtũmia thikũ ici gũtirĩ mũranio gatonye gĩtũmia thikũ ici bata nĩ mũiguithanie thikũ ici nĩ TikTok mũgacemania Kamso kaĩ karaire kũ kaĩ mũrarĩ nako keca tũtanatigana nĩ ngwenda ũndarĩre marika ũnjĩre marĩtwa mamwe na ũrĩa marũmanĩrĩire gĩtũmi thikũ ici mũrataguo nĩwe mũrikaguo gatonye gũtirĩ marika ndiũĩ mathire kũ gatonye gĩtũmi marika ndiũĩ mathire kũ na etigaire ndagĩka 13 ihande thaa 7 ngĩenda gũkũmenyithia ũhoro wa mũbango ũyũ mũnene wa Vuta Mkia. Twarĩkana thĩinĩ wa Vuta Mkia tigiti nĩ 4 either ya ciringi 20 ciringi 50 igana kana ngiri na wathaka nayo tigiti ũcio bata tigiti wa gũkorwo nĩguo wa mũico tigiti wa gĩbaũ ũrĩ na matigiti igana rĩmwe kana kĩndũ kĩrĩa kĩna mũndũ araikia matigiti ma gĩbaũ kĩna matigiti igana rĩmwe tigiti yaku yoka igana rĩmwe ũkoya ngiri kĩondo gĩa ciringi 50 kĩna matigiti 60 tigiti yaku yoka tigiti ya 60th ũkoya ciringi 5,000 kĩondo gĩa igana kĩna matigiti 40 yaku yoka tigiti ya namba 40 ũkoya ngiri igĩrĩ na kĩondo kĩa ngiri kĩna matigiti 10 yaku yoka ticket number 10 ũkoya ngiri 5 thaka muthako ũyũ wa Vuta Mkia oro rĩu kũringia nĩguo ũhotani hihinya *246# *246# free ndũkũrengwo airtime nĩ mũndũ ũcagũre Vuta Mkia cagũra gatagatĩ ga ciringi 2050 igana na ngiri ũkwenda kĩondo kĩrĩkũ ĩkĩra mbini yaku ya M-Pesa thaka rĩngĩ akorwo tigiti waku ndũnatangathwo ta mũhotani tondũ ũtaru ũngĩũka namba 8 rĩ ndũthimithie ũmĩheta ndagĩka ingĩ 5 menya rĩu nĩ makinya 20 ũgathaka kũgũtanyaga ĩno ya Vuta Mkia ya ciringi igana rĩmwe nĩgetha me 20 ũngĩthaka rĩu rĩngĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩkũgwĩra 40
Windi unapangaga hii maneno igira thini wa vuta mkia hede ciothe uhotanagira instantly no ririkane hede uhotani kwa vuta mkia ni guaranteed na horo ni muhetuku ni BCLB license number 895 ndani na miaka 18 ndugathake na onakorwo nukinyitie miaka 18 thaka na wigiririki Bob Waroirwo rauga mitambo-ini muno Evergreen Supermarket yeka ithano kameme kia iguru volume. Asante sana Mama Wamboi ekuria thoko ya Kariobangi North Stona Badrio 1B onake rauga kameme kaniririo iguru muno kuu. Asante sana ati no ithu turauga kuu ni Ngai ni Jehova. Neto kwaje guka matura-ini ica ikuhi by the way na mubango ucio kwaje guka riu na kuure twathiate ne tugakora andu a thoko tugatinda nao tukahura regesha gugatuka nituthiite kinya githura indari gatoinagira mboco iguru makonia ma mboco mabangitwo hau nimo mari njukua no aririkana it was nice David Gashero wa Plus Motors mzee wa kazi bebe ongeza volume bwana sikiza hapa Moiki mothaka ikaga gwa itonga na kioria mocongia kaika gwa thini gitumi ni mbeca na hinya wa mbeca citumaga mundu ahiki uria atekwenda kayo ari atene ndirauga ndoniye makaga ritonete ngiriga gutamba uthita mbumbuwi ndinyitiriire omwe muiki mothaka na ndiakiri mbeca cia kurimira wendo ndiari onake ndamukorire giceceni Nairobi atareira mugithi wa guthie ruguru ngimurenie Saimo wa Makagare kana na tetuthie nake gwitu kia ndege ikuria Nyahururu maigoinya tugakireithia maito wa Njiru kwa mbere njoririe kana ni ndi ngari wakere kana ni ibuku ria bengi gwito nĩ thitima kana nĩ nduma-inĩ kĩoro nĩ kĩa irima kana nĩ kĩa mbombo kĩoro nĩ kĩa mbombo kana nĩ kĩa irima kĩoro nĩ kĩa chwa kana nĩ kĩa du kĩoro nĩ kĩa kana nĩ kĩa du tuthire twagĩcagi twĩ maũndũ maingĩ mũno wakataũni kamenya gĩa cua ati kamucoka githie ri gakinya kwa gagithie ru kuria gwetagwo atia washroom ya gicagi ndujua ni washroom gutakire mai agicagi ni kioro ona andu magicenjagia magita kairo ati kamba kuruta bagi gacuria haria thimu gakabura mifuko yothe na furana gakaiga indo ciothe haria bagi-ini gakahota kuigua ndu gatambiriirie kumbe ni thimu yambiriirie kumbe ni thimu yambiriirie athondeke ciara cia gicagi please ikiraya icioro floor ndamurire gwitũ ngaritikinyaga tukuagwo nĩ matinga ma mĩgogo na waremwo nĩ ũguo ũgĩthiĩ magũrũ mbura yatua kura ndũrĩ gwa kwĩyũa gwitũ wenda maĩ mũtũngi mũgongo ningĩ wenda mwaki no nginya unengũ bunda cia kĩa ndege itirutaga wĩra nĩ ciatũgomeire tũrarĩ mũcemanio ngĩmwĩra maũndũ mau mothe rĩ ainamĩte thĩ hawezi kukuangalia kwa mwacho watu ni wanafiki
ongeza volume. Ongeza volume no geithanie kanduma. Titus wa gasi haria Sabezio na wegeithika muno. No tugeithirie ro wa Goshen Butchery hau Sabezi. Na Mukurino Njuguna. Yesu ni mureithi. Wa ng'ondu ciake no geithanie Shepherd Butchery. Asante sana. Ngithie kuhegora ndimurio kuga atia muhikia gwite thi na karingika tondu maisha make ndaraigua undu tocio ndagunirwo ni thi mamoto ngiurago raia na mahiga wacimani thimbo aringikite aiguite ndu kulimwa ndaregua undu tocio ona kamucoka giuka gukuri na iyo ndaiguite ati mukite wira wa nyumba twambe tuheane mucene tari ugathie na hauja ndakurio ucene ndurenda uguta ta hehoro ucio riu kamucori kandikitwo wira wa nyumba gwa tatawe andu mari andikakirwo riu kamarehere mai makunywa kai gakionete kioro ringi kia bobo riu gecirie ni gathima ka mai niho hatagwo ki mai ni andu makiuma ni kifuracagwo na hakiro kia bobo ni hatigara giki gia guikarira kwanja riu ni hatigara mai hau athire agitahagia na njagi agitwaragira andu metha-ini mai makunywa. That was good. Riu aya mari ithere mai magithira akuria atiri kai mai ndukoihaga mai mati akiuga ati ni mathira haria gutaha gathima ni kahua ati gathima kariku haria gutahagia kiria kia hoithirie kuria kanyumba magithiere to tari tuthio kanyonie gagutahagia kioro koekia du gagibutwo wira wa nyumba no ngai agikarikiire kia magayuka guku kaba gutahia mo nigetha ukiingatwo. Peter wa Ngoigwa, asante sana. Na mashabiki ya Kameme ni matigitwo ni umwe wao mundu gutwa Makagari ugwitwa Ngoirwa Gift Shop Kafuko. Family yake ni radhi na bila na mashaka ya aratake na mashabiki yothe kuri mashabiki aitu Kameme kayuka muigeru mugo shaka ya gutigwo ni umwe wanyu na ni umwe witu tondu ni uhendere atukire shabiki wa Kameme atukire umwe witu tugakiuga pole sana kuri family yothe ya wa Ngoiri na nitugithie na mbere kumunyitirira na njira ya kumenyithania uhoro uyu no muthenya wa mathiko nituguka na muhoto na mutumenyithie kuria kwina group iri irekirwo andu mundu gwitwo Peter wa Ngoigwa mutwikire kuri getha na tugikie mushumari tuona itwe Dennis wa Kamuyu wa Nyeri ona keruga pole kuri family ya wa Ngoigwa. Pole sana mutheji wa Trupu Daily ona kenya kugeithia arauga ati nĩnjĩtĩirwo pate harĩa hetagwo Java Ruai stage 26 ũguo ndarĩkia gũkenia andũ harĩa Turia Gardens no nginya ndĩthiĩ Java ũmũthĩ nĩ makũĩ acio maragwĩta ni mũthĩnji wa Trupu Daily kwĩna pate nene mũno kũu ũmũthĩ kamwana kũjua kware Juma ngĩthiĩ Rodiani Kiura terea ya nuhu tukibuja watho wa micuki muiretu umwe akirwo njikarire ino namba ya ciru iria heire maniyorire na yorire ndagwa na nduthi ino namba ya ciru ahe eno namba ya ciru ahe no mioe Lea Kariuki, asante sana tugeithania na hau getukaniro iga njega terea nyendaga itea njega iria nderiragiria na nĩwe nĩrwo njikarĩre na nĩwe ũcio nĩrwo njikarĩre ino namba ya ciru ĩrĩa heire manĩyorire na yorire ndagwa na nduthi ino namba ya ciru ahe ino namba ya ciru ahe
Shiro arutaga wĩra kũ? Handũ mũkawa-inĩ. Ũngĩenda gũkorwo nĩ mũtacirũ kana nĩ ta kamso ndũngĩigua ta waikarĩrwo no ti karitũ. Nĩmenyaga maũndũ maingĩ matangĩgũteithia ko maũndũ marĩa ũmenyaga nĩ marĩa mangĩgũteithia mwana witũ ngire wagayo ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai ũtarakoragayo thaa ici ũngĩagĩthire thiĩ kũ ũkagaya thiage ngagaya basi tũrorete kũigua mohoro na tũgĩthiĩ kũigua mohoro kwenda mũthikĩrĩria ndakariganĩrwo atĩ Vuta Mkia nĩ mũbango ũragũteithia gũtuĩka mũhotani na Vuta Mkia ũratuĩka mũhotani wa rigia. Bata nĩ ũhihinye *246# ũrũmĩrĩre makinya mamwe marĩa ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩra nĩ gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 20, 50, 100 na 1000 ũcoke wĩkĩre pini yaku ya M-Pesa. Vuta Mkia ĩgakwĩra atĩ tigiti waku wa ciringi 1000 mũrĩ andũ 10 tigiti yaku yoka number 10 ũkoya 5,000 and so on and so forth. Tanya kũrigia thĩinĩ wa Vuta Mkia hĩndĩ ciothe nĩguo wĩhotanĩre. Vuta Mkia nĩ hetũkie nĩ BCLB license number 895. Ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndũgathake na onakorwo nĩ ũkinyĩtie thaka na wĩigĩrĩrĩki. Na twarangia we akĩnyenda mũno endaga ngari ĩgĩthiĩ kahora na pampu-inĩ ngona gĩtheka arĩ mũritũ no ngĩkirĩrĩria arĩ mũhĩbĩ no gĩkirĩrĩria ĩno namba ya Shiro nĩrĩa heire manĩyorire na yorire ndagwa na nduthi namba ya Shiro ahe namba ya Shiro ahe. Ĩtigaire ndagĩka 2 ĩhande thaa 7.